asante sana. Fading off ni mudu gwitwa Queen Jen na rwimbo rwake rwega muno ukamionere nywe moturaga murerete ka guku broti mukiugaga ati ndikona people niwe no riu na mukiugaga ati ngani ndikaimira ni rwimbo rwa Queen Jen rwega sana ni mitambo-ini yake kamwe Kameme FM Saturday ya umuthi kuri mweri mugwa inyanya January 2022. Welcome into the new year. Happy New Year by the way. Ni Saturday ya bere ya show ya rere bukani tuoka and of course tuwage ukanamo dukeithie athuri na atumia na iretu. Yes. Ni na gamugeithie muno na mwaka mweru. Yes. No ni turigaine na waga mweri emwe. Ni we na we thigu kwari atia? Ndiarire thigu kuru kenera ndakendeire thigu kuru. Ndona ria. Kodi gukenera thigu kuru. Ukoje? Ni ndiko poa Ngai amenyereire muno na ngamucokeria ngatho. Kaba kwa Ngai. Tondu wa kurikiriria mwaka ucio na tukambiriria ungi tukahoya utwagirire. Yes. Ndero tiri ni Dominic ati tuheadu besha shiringi 300 na tushoke tumongerere bonus ya 50. Shuke 350 bonus shigukoro tukishine randomly ugo na mundu ahitia 300 ndagihitia 50 ugo ina thawati turahe andu 10 mundu 300 na twina andu angi 30 turane mundu 50 yani in other words umuthi turatigire ati session andu igana andu 40 ugo wahitia nyama ai ukaria mutura ai ukagira ogu ona ukikira na ukikoro ku no matairire maburire yo sawa bado 50 mutura kwaja we uthiete muno tenebia ni baze tumashirigishia kuigana rimwe tsene 100 bob nisho igugutigithukania na maundu macio turoiga ugushituma gwe pay bill number 605566 66 yes the 605566 account ukiwa Kameme nega wagoro yebia so mundu thitu kwi farafaria yes ukoro rimwe akwigotira ciringi 300 kana 5,000 ugo ndungiuma uguo wahitia matatu nduhitie 5 by the way ndungiuma uguo wa ndiguko yaku na yagithirari mwaka mweru ni mwega na ngagoca Ngai niguo ndakura mtondo wa muratwarana atia naguo mwaka ucio tutwaranite naguo wega muno ndionete uru waguo umuthi na ndumo handu tungiuka ni umuthi ngiri haria Chomavira bas niguo Chomavira hwaini akireho ndiraroria umuthi na rucio nikwenda tuke Saturday na Sunday na ngibuguheithie muno ni andu wa Kamango Gardens Wednesday ni ho thiaga kuhura ndumo na ndari na hau Kamango ikoragwo kuria Ndeia ndaciarirwo Ndeia no Ndeia kuni kwa Kamango Gardens iri bas ngira ngeithie burakidia ni muno na marakubatara muno kuona tu na makuhutie we muno kwanza mundu wa tondu thogora ni kuona ni maitho na kuhutia ona makuhutia kende ikanona na moko ana nikitu no menya riu nderu ciako ni yajirie kugia mbui ai no na teteku ni guda ari kubaile teteku kimwana kiyende rumbu au gucia cia kiruka ndona to akora cia kuhakaraki wa hoiki ndingi ndiko ciriguo guthiaga hali cia kono na coro andu aria ni ndona marenda kuhakaraki wa hoiti magie na mbui kali kwenda na waya akuru ri marenda kuhaka wa buraki macoke nake no ni ri fortunately gucia ni cia riri ni cia kuria ngiumete ni cia uko riu cia kiruka ni kura witu tugia kwanja turi nake cia uko witu nderu na kihara wewe ni kihara imwe wewe no thava yo kihara digitua ni kanise kanisa ni ndaga kirikana kwa gwito sabu ni sawa. Karibu sana muthikiriria reke tutithirani ugo toiga tumashirikika na go pay bill number 605566 account kira kigo Kameme wa shiringi 300 kana 50 bonus thaithano na nuthu mathaa ukimenyithio ni Safaricom maundu riu ni self service riu no witheme gutumira wrong number besha ukihuthira M-Pesa na kwamba kuhakikisha na kuhura *344# niguo umenye uria uratumira ungituma besha kuri wrong number kimahitia tuma message yo kuri 456 nigetha ma reverse besha ciaku jichanue and take control. Kameme kayuka mwingi Kameme FM ugetia tugakunegereria
Kameme FM. She's heard it before. Kameme FM. Ugetia tugakunegereria. Kameme kayo kamwege. Kameme FM urakunegereria muziki kisasa. O haria hothe uri thino uratwamukira kugerera www.kameme.co.ke. Kenywa rwimbo ni ngoma ni mukora mitambo ya Kameme kayo kamwigi gutukinyia thaa thita itigerere ka 24 rucini rwa umuthi
Ina kuririkana ni ati kwa loto umuthi ni Saturday na thainya cia utukui wa umuthi loto no gubangiria muturire waku kugia na kindu gitagwo riri mweru draw-ini cia umuthi thainya cia utuku ni tondu kwina 1 million boost to be won na no wijisort na loto no wijiboost na loto ukaumuka na thiguthoka tuna shilingi 50 no kumituma gwe bill number 77700 account kire kiugo kameme loto gubangiria uri gutuika muhotani ta mundu gutu Florence Kimathi hotanire ngiriga na thini wa boost cash na akoragwo na stall kule Umoja Market na kuhuthira mbeca ici araramia biashara iyo nigetha akihota guthie na mbere na kuumuka atige gutura hari amirire na TV yaku liu ni ukite guoko-ini gwaku ni tondu no hote kurorera TV yaku ya K24 TV hamwe na imiago ingi mingi tiganite thini wa K24 Plus app kuigua nyimbo kwirorera mathako ifidi cia ciana telenovela ciothe ci thini wa K24 Plus app download yumothe kuma Google Play Store na App Store thima yaku ucoka delete app icio ingi ciothe nigetha thimu yaku na ikihuthirwo ni maundu wakoragwo wi mundu organized na sorted. Wigire thini wa Ndonya Haulo kuria ngoda gukuririkania na ngumenyithia wega ta wega ti muthi thaa 3 cia utuku he mundu gukorwo thini wa Ndonya kigurira kiria egukorwo abangite kwigurira kuringana na bidi yaku ukibidi urabidira either TV combo fridge combo kana thimu cia Samsung Galaxy at the same time kwina duthino ya TVS ukibidi ugutuma shilingi cia kutwedi nigetha ugure tigiti utumege pauge gwe bill number 77892 account ikira kiugo bike akoreda bike na fridge ucokerumaniriria na bidi ya Cool Haulo thaa 3 cia utuku wa umuthi igutue mwena indo icio tondu kwigurira na mbeca icio wagweta as long as thogora waku niguo wanthi muno na wa mwanya. Mamwe mwega etimo umutho wainukia ki ainukia thimu yaku ni weno M51 ya tati nuri ya tati ndire ya tati no ya kabato ni ona ni rarukite kamwe ngeria kugura thimu ino nona ni rio kana giting'o niguo we mbere ni mwathani bidi wekirite cigana ndakite 370 imwe na no uyu ngigura bia cigana ndiui ino ni 43 ni undu wa bidi ra wekirite ri ukone na 370 niguo congratulations. Mweri uyu wa Januari na wa keri niguo ngwangwa cia mubira wa maguru iguthanda na bururi-ini wa Cameroon na ni ngwa cia Africa Cup of Nations mabũrũri 24 makiubuthũrana ta Cameroon, Algeria, Nigeria, Senegal, Misri, Ghana na mangĩ maingĩ ni kwambĩrĩria Jumapili ino ya tariki 9. Hihi no ũgũcaina gatagatĩ ka njamba ici nditũ Sadio Mane, Mohamed Salah, Aubameyang, Alex Iwobi na Riyad Mahrez. Wirorere mbatano ici 52 live and free thĩinĩ wa K24 Plus app na K24 TV. Ũgũkĩrĩhĩra kũngeneke rĩrĩa mwago ũyũ wa mũbira we live and free. Kivombe Chatifuka Kameme kayo kamwingi Kameme FM ugetia tugakunegereria Kameme FM Kameme FM ugetia tugakunegereria Kameme FM wamukire kuhitukira www.kameme.co.ke. I'm feeling super, super, I'm feeling super, super, Yes, turogo horo wa Super 5 na Super 5 urere kanete thutha wa ndagika 10 uratuo muhotani kona cagurana baithano cia munyakanga gatagatĩ noti na kenda ciandĩke handũ cionaga maitho-inĩ maku thiĩ kwa M-Pesa. Pay bill number ni 299555 299555 account ikira namba ici thano cia munyakarumanĩria na kiugo Kameme Super 5 igutu muhotani thutha wa ndagika 10 tondu gwa Super 5 maũndũ nĩ super indeed. Bringing in mudu wetu Saimo wa makagareri watu negere boku mahaginya thaa 8 till 10. Ladies and gentlemen, yina bere na gutigirira ni wego atira besha turaheana ngiri magana matatu na ngiri 50 wahetia matatu
ukahetoka na 50 koe tano na no ciringi igana rimwe tu urekera kuri M-Pesa paybill number 605566 na niyo 605566 account ile kigo kameme ciringi urekera igana rimwe tu zala turi kurira ne tosho menye gukorwe besha ciringi 300 kana 50 iyo donge wacha katambe ng'ombe itwarwo kana itigatwarwo mbũri itwarwo kana itigatwarwo njohi ihũrwo kana ndĩkahũrwo niĩ ndingĩhikia mũirĩtu ũcio baba na maitũ maranĩingĩrĩria kĩgunyũ kĩa rwamba ndingĩre gwakwa mũciĩ Fafana maitũ tondũ nĩ kũhĩtia ndahikia mũirĩtu wake burenji baba ngĩkarumwo na gĩthongo kanotigwo na ndutuĩrĩ kũgũrũ mũthenya ũcio ngaikara ndĩtĩkĩtie kĩgunyũ kĩa rwamba kĩrĩ bata kũrĩ aciari atĩ ng'ombe itwarwo kana itigatwarwo mbũri itwarwo kana itigatwarwo njohi ihũrwo kana ndĩkahũrwo niĩ ndingĩhikia mũirĩtu ũcio baba na maitũ maranĩingĩrĩria kĩgunyũ kĩa rwamba ndingĩrehe gwakwa mũciĩ ndegete biũ na turani mihang'o ya loto haria mundu arehotanira ciringi milioni 1 umuthi thainya thini wa Djibouti kuma ciringi ciaku 50 gwi paybill number 77700 na account wikire kiugo kameme thini wa loto Djibouti ukoya milioni 1 ate korwo nĩ ya kũrĩa no Djibouti hinge maitho henie ndane kĩrimũ no ya kũrĩithia kaba kwaria atĩ ndingĩhikia mũirĩtu ũcio ngoima ithĩnjwo kana itigathĩnjwo kĩgunyũ kĩa rwamba ndingĩrehe gwakwa mũciĩ baba na maitũ tondũ nĩ ngũhĩtia ndahikia mũirĩtu wake ũrenji kaba ngĩkarumwo na gĩthũngũ kanotigwo na ndutuĩrĩ kũgũrũ mũthenya ũcio ngaikara ndĩtĩkĩtie kĩgunyũ kĩa rwamba kĩrĩ bata kũrĩ aciari nawe mwarĩ ũyũ thikĩrĩria ngwĩre mũciari to ũrĩa ũgũciarĩte tondũ airĩtu arĩa me matukũ maya matiũĩ ithe na nyina wa mwanake ona ngĩtio maye kũmwĩra atĩ Wanjirũ mũrũguo nĩ akũgũrĩre mũtũngi ndangĩmũtahĩra na thini wa ndunyu ya haulu ndunyu ya haulu umuthi thaa 3 cia utuku no wigurire nduthi thimu kana ona fridge kana etagwate icio indo ta icio microwave yani indo cia riko urabatara tu gutuma ciringi ciaku twendi gwe paybill number 77892 77892 nigetha ugure tigiti wa gukorwo thiini wa ndunyu tuku thaa 3 nigetha obidi gibao kiu watuma go 77892 account andika kiugo bike kana andika fridge kana TV kana thimu niyo phone ucokorumania na bidi yaku thogora waku wa kuheana ko niguo wathi na wa mwanya muno haulu nikuo mweke wa kwigurira umuthi ng'ombe itwarwo kana itigatwarwo mbũri itwarwo kana itigatwarwo njohi ihũrwo kana ndĩkahũrwo
niĩ ndingĩhikia mũirĩtu ũcio babana maitũ maranĩngereria kĩgunyũ kĩa rwamba ndingĩrehe gwakwa mũciĩ. Ibabana maitũ tondũ nĩngũhĩtia ndahikia mũirĩtu wa kĩburenji baba ũngĩkarumwo na gĩthũngũ kana tigwo na ndutu ĩrĩ kũgũrũ mũthenya ũcio ngaikara njĩtĩkĩtie kĩgunyũ kĩa rwamba kĩrĩ bata kũrĩ aciari. tigire ndeka kenda guthie thaa thita Super 5 vira kwi mweke wa kwihotanira na ni na njira huthu muno uratumo ciringi ciaku twendi guthikinya ngiri mwe paybill number 2955 account ugekira namba ciaku ithano cia irio gucagura gatagati kano tina kenda mani na kigo kameme Super 5 now Super kugarurira mutonde waku kaimana he kindu na kingi mamilioni mabia turari horo wa Super 5 nawe mwari ũyũ thikĩrĩria ngwĩre mũciari to ũrĩa ũgũciarĩte tondũ airĩtu arĩa me matukũ maya matiũĩ ithe na nyina wa mwanake ona ngĩtio maĩ ekũmwĩra atĩ Wanjirũ mũrũguo nĩ akũgũrĩre mũtongi. Ni Puff Daddy makuria wa Ngigĩ nina Niki wa Nyambu ngende mwethe na wako wito na Felicita Ndonga anyonaga ngoro ekainaina na niĩ ndamuona ngagwa na nda anyonaga ngoro ekainaina na niĩ ndamuona ngagwa na nda. Kwarĩ mũthenya wa Juma nĩ ndeciririe kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na aciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na aciari. Kũrĩa kĩa ndege ndĩmũtwarĩre maitũ Wanjirũ inagua mũthenya wa kiumia nyina wa Joyce nĩ akinyire oigaga ngondoro racio ũiye kana ngue mwana oigaga ngondoro racio ũiye kana ngue mwana. Wanjeri witũ ndarĩ kĩndũ iyo tiga nyina watetaga oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Puff Daddy eke karekuo karĩ marĩme nĩ gagũthũkũma njamba nini ndĩnyakagwo Kariũki Baraka Bakari ngaithania gwathiĩ mabucha rĩ mũthure ngĩmwethe na witũ ũrĩa tũtũraga kĩnjinji tũtũraga na thĩna mũingĩ mami thĩna wĩgiĩ mbeca
tutoraga na thina muingi mami thina wigie mbeca na hindi ya gutiari taci mundu araikio igana rimwe yate ni ungeikire igana rimwe uria ngirika magana matatu tacio irari ini narikio turuga no mundu gutumwa igana pay bill number and the 60 ni 6055 66 yes 605566 account andika kiugo kameme rohana riri mundu ugwitwo ndu ya mbere ni yako na already tena mundu ugwitwo Monica wa Moyo wa Mwai thimo yako ni 0702 gathana 155 congratulations ojo magana matatu kana 300,000 Kenya money wow Monica congrats gatogi mzafiri aruga tukumuhegiri magana matatu ithi no tuhote etia ikia igana eke ate anashona eke gatogi mzafiri ni atia kana magana matatu ne kunywa ucio no anyuire na riri no anyuire na hunyu no anyuire namo ithire mabeste make no anyuire namo gatogi mzafiri iri magana matatu munegere no anyuire namo ithire ciothe mabeste make na wito ne korea mahuthagira kiraiko no na kionde kiumbie uina ni nguthie gukoma no na kionde kiumbie uina ni nguthie gukoma yes no kuririkania tuwenda kuthaka Super 5 vora tumashiringi twende guthikinya ngiri mogo pay bill number 29955 account ukandikana baidana shamunyakaire gucagura gatagati ka noti na kenda na baicire cigutithia muhotani gucagura no fashiriri thutha wa ndagika 10 kira wigirira kihuro maita na ngiri 10 I'm telling you are going to be a millionaire in 10 minutes time thaka Super 5 to do Super 5 maundu ndi super neno ni tuketio ni betting control licensing board ukimwethe na wito uria tuturaga kijiji mwageria muno na kio uiye niguo tuone wira mwageria muno na kio uiye niguo tuone wira ukimwethe na wito uria tuturaga kijiji mwageria muno na kio uiye niguo tuone wira mwageria muno na kio uiye niguo tuone wira na loto mothe thainya ciao tukuhena milioni iri kwetereire mwene by the way azini milioni iraria warm up yetereire muteng'uri yetereire mwene eriko manziko wa loto maundu no kwagira tuma ciringi ciaku 50 gwe pay bill number 77700 account kira kiugo kameme loto gutu muhotani mothe tha inya ciao tuku ndathe kiagaga mutegi rwa gwicotha rutikiriruo mugunda wakura mwari wa maito wa magereria na rutere na mugiti gakiagaga ruhara umenyage oguo we wacogotha thi ni kwigundira watuikire wanyina na nduma ugitweka ndu kainuka tene na cukuru mutire thitima ngakirigwo muthomaga nake ingi kwanyu kai kwageire arimũ ao bataimu na ciari totire twamenyithio. How low can you go, Makagare? How low can you go?
bidera duthi bidera TV bidera friji thaici tumacirigi ciaku gibao ugure tigiti okoro thiini wa ndonyo umuthi thaa ithatu tumage bau kigwe pe bill number 777-892 account kira kigo kirorenda kubidira ko friji ne duthi ne thimo gumania na bidi yako haulo gutio muhotani hatari kudutagacha guko ni wakao kamwe ge tugithia na mbere saimo ndarora thaa yako wegero iga ati ni vita mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College kihoto kia murutwo kurekwo athome kothi iria grade yake iramuhotithia guthoma guko Nibs Technical College twitikitie ati ni kihoto kia murutwo wothe kuheo mweke wa guthoma kothi iria gukenia ngoro yake we murutwo uri na mweke Nibs Technical College guthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology neo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Ginyona baba kĩendia ciea ciake na kĩambĩrĩria kwenja mĩtaro wĩcokere thikũ ici mĩgũnda ti mĩonekie yethagwo ta ndũma cia mwanake no itionekaga iria ndeto ithiaga taruo utigagwo na ihe cia ngoni utohenagia ni uheirwo ihera na twaturia tukona ihera ririo rutaga ni kuingaingira miciene na drone yako ege mundu gwitwo Newton Kimani Mboro of 0720 dima kugadira na 618. Congratulations na kina ya giri magana matatu. Asante sana. Pongezi. Na noiga na rimwe tuikia kuria haria he 6055 66. Yes, paybill number ya drashejia ni 605566. Na niyo ndagwa niyo 6055 66. Account kira kigo kameme. Shilingi na igana rimwe. Ndirono gekera nguo njarie na tuguru turi kuimba maca kareke geke wona njira-ini guthio gethuraga mata ningi atiri kae irio ciothe iratoiria ngoro na no iria totoire turiaga gitunguru gia karango ugatahika nyama ciahagirwo akajia guthura mata auga aterenda riri ati ngwaci ciarugwo ri nubundo waitu na ni ukoragwo ati ri nubu wa ngwaci niguo arenda kurianiria ngwaci na ni murimo wa ngwaci na ni waibire nginya thung'wa
ndirona gikira nguo njarie na tuguru turi kuimba maca kariki giki wona njira-ini tondu guthio githuraga mata ninge atiri kae irio ciothe irakuiria ngoro na no iria tutoire turia Mire, nandore watwira kae githomo kiaremire na ndure watwira twatura turiaga ngima na ima ni undu waku twatura turiaga ngima na ima ni undu waku tugikiraga nguo iraka ate niguo athome tugikiraga nguo iraka ate niguo athome wa maitu aya kae kiaremire kae githomo kiaremire na ndure watwira kae githomo kiaremire na ndure watwira twatura turiaga ngima na ima ni undu waku twatura turiaga ngima na ima ni undu waku tugikiraga nguo iraka ate niguo athome tugikiraga nguo iraka ate niguo athome wa maitu kae kiaremire riu na mururumo oro ucio wa 300,000 kuri andu 10 already andu eri me 300,000 na already andu 7 me 50 congrats riu urabatara gutuma ciringi ciaku igana rimwe tu table number nio 60 55 66 yes 60 5566 account kila kiuko kama eme na ndukamake na ndakuhinga ne sori njohera ndimuhitia Simon ndimuhitia no itheru ihunyuku ne ndatiga riario itheru ciro riario itheru we ni uria mundu arotaga kiroto kiuru ikio ndarotete tuikanitie na ndingetoria Simon ndiri onake ndingetoria nie jiguaga gukirwo wendo thikũ ici nĩ wanamire nĩ mbeca ciaragia njiguaga gukirwo wendo thikũ ici nĩ wathirire nĩ mbeca ciaragia amenyo na thĩa nĩoyaga maitũ gũtarĩ mbũri ndaragia cia mũka rĩario itherũ ciũ rĩario itherũ we nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru ikio ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake niĩ mwaniki wa Kirini
ndiriona kenie iradi wa sitira cianjikia kindu message ya nda kwandĩkĩire kairetu December tũthiĩ Dubai shopping warĩ ũrimũ wakwa warĩ ũrimũ marĩa hutĩtie ngiri nĩ matare rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake ndirĩ onake rĩrĩa ndokĩte nayo wa kanana nĩ akamurecia ndũmĩte ngaranji ngiri ĩrĩa twarĩire nawe kagũkũĩ yarĩ ya wawerũ na nĩ aranandũra rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake ndirĩ onake rĩrĩa ndakwĩrĩte ndarĩ Dubai mbica ĩyo ndakuonirie nĩ Photoshop tondũ kumani thiĩ choma vira hanene ndanathiĩ no anga wangigĩ rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake Jogona wa karati geithania thoko ya wangigĩ geithia mumo na kagũre wa mbembe wĩ mũthaka mũno we kairĩtu gaka ngũkũmente-inĩ ti ũndũ wa itherũ werirwo hũthũ nĩyo ĩũĩ ndingĩenda ũkahunyũkĩre kĩa ndege rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie ndingĩtoria Simon ndirĩ onake ngari ĩrĩa ndokĩte nayo wa kanana nĩ akamurecia ndũmĩte ngaranji ĩrĩa twokĩire nawe kagũkũĩ yarĩ ya mwanĩki ũrĩa wa makirini rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake ndirĩ onake niĩ
magana matatu andu 10 na wahitia magana matatu kahatuka na 50. Yes, yani ngiri 50 andu gata ngiri 50 andu 10 mundu ngi magana matatu ndio ndogo na no ciringi na rimwe turekera kuri M-Pesa paybill number 605566 account kiwa kameme aneo 605566 ndio ndogo maondo meka gwothe no tukamaka tukanyita thea tukoria ngahi kiuria no ruru ni rwariga rwathonia thikũ ici mendire gũgacio gũkĩra kĩrende ciothe gũkĩire gũtukire kaindo ikarehwo mendire gũkĩra indo ciothe gũkĩire gũtukire kaindo ikarehwo kai makareheria kuma twahikania na mwari wa kihenjo gathimo gakwa gatiraragia na mwaki kihenjo akĩũria Saimo kaĩ watuire mwana ndakuheaga bure tamba ũikie kĩndũ na M-Pesa na cia kũruta itikage watũma ngiri 3 wĩkĩre bĩbta igũrũ rĩu hei kahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega baba witũ arauga ndũme mbia cia kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga komomoka koira kĩa mbere nĩ kĩrĩga komomoka koira na mwaka kuma ndahikia mware wanyu na ithaire mucio uyu manothi no yakwa na maito wanjirwa ikaragira mutuki njoheragia aciari akwa wendo ni utumumu nimenyete gwikwendwo na gukuo wana oi nimenyete gwikwendwo na gukuo wana nehingũkĩte maitho ndĩna mwaka kuma ndahikia mwari wanyu na ithaire mucio uyu manothi no yakwa na maitũ wanjirwa ikaragira mutuki njoheragia aciari akwa wendo ni utumumu nimenyete gwikwendwo na gukuo wana woi nimenyete gwikwendwo na gukuo wana rĩu hei kahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega baba witũ arauga ndũme mbia cia kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka koira kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka koira mwaũra gũtũ geithania kanyanjara na ũgeithie karanja wa ndani athoni akwa ndiahikanirie nĩ gũtoka nĩ thiriti twagĩire na mũirĩtu wanyu tũgĩtua itua twake mũciĩ na tũgĩe ciana ndathiĩ ndahang'a kĩbaro andona merĩ na inyuĩ mũgĩtua nĩ mwaga kacĩa gwakwa hau gacathi wa thunda merire hũru andũ magĩtua nĩ magata cia gwake no kũritũhe wona tarĩ cia aciari akwa athoni akwa ndiahikanirie nĩ gũtoka nĩ thiriti twagĩire na mũirĩtu wanyu tũgĩtua itua twake mũciĩ na tũgĩe ciana ndathiĩ ndahang'a
na kĩbaro akona meri na nyue mũgĩtua nĩ mwaga ndacia gwakwa rĩu ikahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega baba witũ aroiga ndũme mbia cia kĩoro cia mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaura kĩa mbere nĩ kwĩrĩga kũmomoka kũira nyina wa Shiro nĩ Mũirũ geithia maina warĩ caũĩ neighbor na maũra wa pick-up harĩa Gĩkũyũ by the way mwaũra wa pick-up rĩ ndĩronire nĩ arapũrĩngire rĩu arĩtagwo mwaũra wa Karori na mwaka mwerũ tũkũrathimwo from one glory from pick-up to Karori arathimwo ta mũngai ũrĩa wa bunda from bunda to Rori mũngai wa bunda rĩu tagwo mũngai wa cabbage na nĩ aranjereire kũrĩa Kamango Gardens Wednesday rĩu akuaga tako Karori gake kangĩkũhetũka rĩ ndũngĩkauma thutha gatikuĩte indo njegako no mbeca nĩ gakuĩte na wamenya bata nĩ mbia tarĩu mũndũ ũgwĩtwo Rose Nduta wa Marena nĩyo era ciake 300,000 aya Rose Nduta Marena kana Marina 300,000 congrats 0742 thimũ yaku ĩgathira 952 pongezi sana Rose na no ũhũthũ ũguo tũroiga wakonenda mũtũrĩre waku we shape ĩno tũraria ũhoro wayo new shape no ciringi igana rĩmwe tu kwanja ona mũtũrĩre ndũragĩra atĩ nĩ mbeca nyingĩ ciringi igana rĩmwe tu ũraikia kũrĩa M-Pesa pay bill number ugire nĩ cigana akire 60 5566 nĩyo 60 55 66 yes 60 5566 account kiugo kameme we 300,000 muri andũ 10 kana 50 muri andũ 30 already andũ 10 me 50 na andũ 3 me ciringi 300,000 kamureci witũ ndũngobere 1,000 we ndũngĩgombera ngiri we no ngombeire merĩ ũngombeire nyingĩ rĩu nũ ũngĩgombera ngiri gũkũ paga wagũnjiri mbega no wagombere no akuhe wagũnjiri ngiri nĩ egũkũhe mena Pastor Ben acio na no magombere manjĩre saimo mũriũ ndũgatindi ũkĩrĩha mũndũ ũngĩ ũngĩkũhe na ndakwĩkĩrĩre conditions nĩ gathoni wakuni ũcio no wahe na njĩra ndigacokia adatare nĩ ahe ngiri ng'ima Wagũnjiri witũ ndũngobere ngiri ĩmwe nake Pastor Ben akĩnjikie matano ngoni menaga thaya manjikie kĩamerĩ kĩhenjo cio nĩ njũĩ ndangĩrutwo ndakĩ bathuja rute 10 ndwarĩre athoni akwa waigua he mũndũ ndauga nĩ njũĩ ndangĩrutwo nakĩ ahũthie mbeca ciake kĩhenjo enacio no rĩu rĩ ti mũruti nĩ kĩhenjo nĩ mũgũtinda mũkĩũrwo nake taũni na ndaragũra onakĩ mwage kũrĩa ranji ũkĩgũra wona ndaragũra kaningĩ nĩ mũrĩi mũno ici ndarehe mũmenye nĩcio cia mũico na ciaga kũigana mũgenjĩtie Karori njokie mwarĩ wanyu mũkwa mwendie gwa itonga na kĩrĩa ndanatũma rekondi-inĩ ĩno twĩka no mathamwo mũndũ agũthiĩ na gake rĩu he ikahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega baba witũ aroiga ndũnga mbia cia kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kũira kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kũira Thita na ndagĩka 25 njĩtagwo Kamau wa Kamlesh
ndigetwo Prince Simon Makagare zirakurehera rere mboka Overdrive live kuma DSM Place Kijabe Street mushi munene wa Kenya Nairobi na no guthii na mbere gukenia weekend yaku ya muthĩrio wa mwaka ũyũ rĩu mora rĩu mwaka tuhũrĩte kĩrio ayo nginya tarĩki 4 ndio ciekĩrĩtwo tarĩki ya Januari ai arabatara gũkatwo nĩ tũkĩmũhuko nĩ miumuri ngire kĩtũmĩororoie na 300 kana 250 gĩhĩtie ciĩrĩ ndũgetia igana magana matatũ no hetie gĩte na tigiti waku nĩ ciringi igana rĩmwe na ũrekĩra kũrĩa M-Pesa paybill number 60566 na nĩyo ndauga nĩ 60 55 66 copy that Aleza Mwea aliyo na dina mbele kututhikiriria Alex wa Jamii Official Rise Mwea Rajara Groovani Mwea Stage Yoda ni loud and clear na buto show the share bibi no dina mbele bamba ashikidikagereria kayo kamoye amodongo eto munyire wa Yusuf Jokari teka sante wa banana we loud and clear gidaneria muno medeo ya mubaba korea banana rumono bro waja neto go check okay ushoni KK wa Karigiti asante sana moro wa Manchester wa Mountain View John Mageko murera darasha orumara gatonga bisafi tuhamwe muno ruga uragidi ado the Jafine kina gofu Tyson Stores segekuni ha Canon jegaridi shoda no kameme kagide driver shoda Tyson Stores Safaris maturaga kameme no kugane kubomwa masafa la Happy New Year Jose Mo Israeli thank you very much Dr. Hook zogotoge kuyoko erwatia Drugani abaganio yaba shirazi mazda wale ndakinya wadu 1 2 3 4 adona ari modo egri magana matatu it's so easy to migishia kuna itana shiriki kana limo sorry paybill number erato mawa egri magana matatu ne 605566 na account yake kiwa kameme Trio doge ne 605566 Ndoiwe muhiki mwega mukidere kuore tomaga chiganire no ne haria ndonire ohana ndaina korwe kijiro rebie bagota ndaina adove arisha sabebi Lamanda kerwa na duma atisiove Shika meme Dakororire vyukiona neta wa daina Tumero mo na tuato hano to daina Ohiga gato mainota daina Korwe kijiro rebie vagota daina Korwo ne daina igere aga igakinyanda Korwo ne daina irumio numaga ndigirumagwo Korwo ne daina makagare igere na thayo Nawe nivyo tumaga ndirikane daina Urutetio kinya ni mumira wa muthega Asante sana Mr. Mumira
madevu wa Pakistan onake akauga rwĩ sawa mbere yaku ndendanĩte na mũirĩtu ũngĩ wetagwo Daina mũirĩtu warĩ mũmbe wega warĩ mũthaka na tũmĩtugo tũkindĩrĩku ndatũraga ndĩriragerio kũhikia Daina Susan matigana Gĩkũyũ no momorano Simon gĩũka kũinaga gũkũ gwa Kameme tũkĩũranwo na Daina na kĩhurio nĩ ũngĩ akĩhika nĩ Simon gĩtigwo rũriĩ korwo nĩ Daina ingĩrĩaga igakinyanda korwo nĩ Daina irumio numaga ndingĩrumagwo korwo nĩ Daina niĩ Simon ingĩrĩ na thayũ nawe nĩrĩo tũmaga ndirikane Daina rĩrĩa ũkoma ũtũmaga ngoro ĩyũrie ndahĩtirie atĩa nĩguo tũranwo na Daina waruga irio ngoro yakwa ĩkeyũria korwo nĩ Daina aruge cingĩcama atĩa ũngĩrĩ mũkindĩrĩku nawe gĩtĩo mũtumia wendete mũthuri wake ũngĩtũmaga niĩ nyone ta twĩna Daina ona nginye gũkariganĩrwo nĩ Daina korwo nĩ Daina ingĩrĩaga igakinyana korwo nĩ Daina irumio numaga ndingĩrumagwo korwo nĩ Daina niĩ Simon ingĩrĩ na thayũ nawe nĩrĩo tũmaga ndirikane Daina rĩrĩa ũkũnuma ũtũmaga ngoro ĩyũrie ndahĩtirie atĩa nĩguo tũranwo na Daina waruga irio ngoro yakwa ĩkeyũria korwo nĩ Daina aruge cingĩcama atĩa korwo nĩ Daina ingĩrĩaga igakinyanda korwo nĩ Daina irumio numaga ndingĩrumagwo korwo nĩ Daina niĩ Simon ingĩrĩ na thayũ nawe nĩrĩo tũmaga ndirikane Daina aye gwĩtigĩra wa monaĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna tũrerirwo naguo matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũnjigwo Iwa Citrus nĩwe ũgũtĩtie rũu mena mũnyahi wa Rwaka na mwenja maĩ asante sana mwenja maĩ ya wadama iwaru Maito Wanjiru wathire no tukũta munĩko mwengo na rigito ciarigicanĩrio thoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya mbarĩ ya mũkariũka thĩ nĩ mũhonu mũtu
gĩathĩ atĩanga maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ riko baba ndatũrũmbũya tũraga kwa ngatha wagacungwa ndoronu koronu ngagarũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte hĩa igĩrĩ agambaga na nduthi mahĩtanĩirie na mũthuri ũmwe warĩa wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri ngũtha rĩa kĩũrago cira wacirwo baba kĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ ũtũũro wanjie kũrutwa gwatigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ngiuma thigari riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrũhio makĩmumania tũgĩtigwo na Wanjikũ mwarĩ wa maitũ wa Buda ngaithania kambathi thoko mũndũ aregũkunjaire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra baba witũ akwa gũkĩgĩa na njege cia mũnĩko ingĩ nĩ mburũka njoru njũke mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ Ndukarigane ukenda kuthoma gatheti ya PD. Gatheti ya PD ni People Daily. Unahora star 550 star 4 hash. Star 550 star 4 hash. Gatheti hiyo ni kuhota kumithoma thimu-inĩ yaku page by page. Uri haria hothe uri any time of day and night. Ukaginya thio ugetha nenda hadi kwa. Ukaginya thio ugetha maratathi ukaginya para. Na wina band phone. Nini. Na kama mwana waku akoni arathoma wega na ni ukwenda kumuongerera wathi wa githomo. Aumukanie haria tigitie na agirirwo ni mahinda hindi ria guthoma. Download app iretwo Mwalimu Plus app yuke thimu-inĩ laptop kana tablet yaku. Mwana waku arithomaga na agakaginya igeranio thutha wa guthoma. Ati mũciari na mwarimũ no mahote kũrora nĩkĩ mwana atinda agĩthoma na nĩ aranyita. Download app ĩno kuma Google Play Store kana App Store na ndũkerira na ũrĩhũthagĩra ciringi 999 oro mweri. Tũrĩhoro Mwalimu Plus app. harĩa thũikagio ti hwego waga nĩ twathire okarĩ matũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaiga no narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ aiguaga ũrĩa wothe mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwohwo akoraga irima nĩ twagĩire indo maitũ rĩo harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha mũndũ aregũkuijaire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra baba witũ akua gũkĩgĩa na njege cia mũnĩko ingĩ nĩ mburũka njoru njũke mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ harĩa thũikagio ti hwego waga nĩ twathire okarĩ matũkagwa tũgĩethaga maitũ
tondo kuma totiganda no nari kwihugura marakara manene merirwo ni mutino ngai ni aiguaga uria wothe mukayagira ona tutonete maitu tukiona wira mutiga mwaho akoraga igima ni twageire indo maitu rio haria uri umenye no turakwetha. Yes, no lido ni Vero Mwadhi ndakena muno ndagaithika na Shiro Baby Girl odumuna Juan Shikegwa. Shiro Baby Girl, Mary D Dorcas and Mary Maina wa Githumu odumuna Irene Wangoi Janja Shiro Blizi Shiro Wakeki ake loud clear Mary Steve Muro to Suziet Keshi Rauga mena le mena Rufuka mena Rebecca na Frida na Tabe mehau matuthikireirie mundu gwitwo Suziet agithirie gacushu gakwa gwitwo kabuga gakwa gwitwo Chantel na wira makagari athakire corona itanoka ituma hindi twari nacio Redia Wambui waka wagworere haria 46 Ward Red Rock Salon auga ni akugeithia na no agwetereria akubirigite abirigite kana abirigite juiri ida uko kubirigita juiri akubirigite awate no agwetereria akubirigite no abirigita nie hekeze kinyega tongoni sa twadi break igwe sei mo wa mahondes orubuhetu na rogi ni Shirobonyeza asante sana gura una thikana mundu gwitwo Njuguna wa Ruthuri asanteni sana twadi break oguhetu akorora thane tha cigana maundu maikaire atia na njega waturera ni akugeithia wa multiple Harriers na mena Njoroge ni matereba ma multiple Harriers ni makugeithia marauga marori mothe maturera me kameme asanteni sana guku ni gwa kameme kayo kamwigi ni kurirebuka turarirebuka Saturday ya umuthi mweri 8 January 2022 ni thaa 7 atigia ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Safaricom maundu riu ni self service riu no witheme gutumira wrong number mbeca ukihuthira M-Pesa na kwamba kuhakikisha na kuhura star 344 hash niguo umenye uria uratumira ungituma mbeca kuri wrong number kimahitia tuma message yo kuri 456 nigetha marivers mbeca ciaku jichanue and take control. Uhoro waku njitagwo Mary kuma Super 5 ndiraria na Steven Moiro we ni watwika muhotani wa shiringi 100,000 uraigwa atia riu haleluya mpapaye kiko tondo kabisa na iko fiti kabisa tuma shiringi 20 kwe paybill number 29955 account wekere namba ciaku ithano cia munyaka. Super 5 netekeretio ni ruhonge rwa betting and licensing namba ni 0000357. Super 5 ti andu athi wa miaka 18 uthaki no okorwo addictive riha rent school fees irio utanathaka. Jordan College of Technology Thika we mushiari we na mwana uriketie form 4 ni uretha handu mwana waku agithomera kothi cia craft certificate kana diploma murehe Jordan College of Technology Thika. Jordan College of Technology Thika mena kothi ta health records, library and information sciences, plumbing and pipe fitting, clearing and forwarding, music production, records and archives management, cyber security, criminal justice, laundry and dry cleaning, journalism, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, hairdressing and beauty cosmetology, catering and hotel management, computer applications and international computer driving license ICDL, printing technology, applied biology, analytical chemistry, na ohomena kothi cia driving na igenyigi. Kwa ihinda ria miaka 13 Jordan College of Technology Thika ni mathomithitie makiria marutwo 20,000 makagraduate na makona mawira guku bururi-ini ona nja wa
nituheanaga accommodation na college buses nyondo wa academic tours na nitwethagira arutwo aito attachments. Gwika kothi ya diploma urafatara C- guthie na iguru, certificate D plain guthie na iguru, na kothi ya craft na artisan D- January intake ni rathie na mbere. Ukawa ofisi cito Thika main campus Alisa Plaza kwa Nkrumah Street kungethera Safaricom customer care. No hure thimu o SMS kana o WhatsApp thitwa riaku kothi uria urenda na grade yaku ya KCSE kuri 0722 916072 kana 0723 111 na nigno weyandikithie kugerera rurenda rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology Thika, The leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Ona korone githiaga na mbere na gukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari, na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ni tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Biashara ino ni yaku biũ. Haha niho ũkũhotana kĩbiashara harĩ ciringi 50 kana makiria iria uria mukagira kana transaction o yothe kuhitukira app ya biashara. Wina mweke wa gutuika muhotani wa besha farifari o muthenya kana ukorwo umwe wa muhotani wa tuktuk 16 o kiumia. Na to ũguo tu, kwina Isuzu D-Max pickup inyanya ire hotanagwo o mweri kana wikore niwe umwe wa ahotani a grand draw ya roli inyanya cia fuzo. Nejo yore yoria ogwikatia. Download M-Pesa app business okoro urahudira business deal kana uhihinye *334# okoro urahudira pochi ya biashara ndugatigwo thutha. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Hihi ndarika muthenya itinga rĩakwa rĩa kwamĩte we ta icio horirwo satige kũnjũ tukĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handu ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau andũ a KCB magĩũka tukĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengiũ mũno inyuĩ KCB, partner wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087000 kana ũcere rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Nĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Document-download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Njĩtagwo James Kamu, njũkĩte kũgĩra ngari yakwa ndĩragũrire na ciringi 2,859. Ndĩraigua njiyũrĩtwo nĩ gĩkeno mũno. Njĩtagwo Julie Nduta wa Irũngũ, ndĩraigua ngenete mũno tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩgũra Probox njerũ na bei ya thĩ tiga gũkũ kwa Haulu. Marĩtwa njĩtagwo Ngumo Muya, mũmenye thoko ĩno nĩ yama tondũ ũmũthĩ onani nĩ ndĩyumĩra na Toyota Probox na ndĩna gĩkeno. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi na ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892 account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Kumbuka wakati ule tuliweza kukutana na kuwa na muda wa kufurahia pamoja, wakati ambapo kazi, shule na maisha yetu yalikuwa ya kawaida. Tunakuhitaji ili Kenya iendelee kusonga mbele, kwa sababu bila chanjo ya COVID-19 maisha na kazi zetu ziko hatarini. Pata chanjo leo, ujilinde wewe mwenyewe, familia, jumuiya na nchi yako. Tuhimize watu wengi zaidi wapate kinga hii ili kulinda maisha na kuendelea kufungua taifa letu. Tembelea kituo cha chanjo kilicho karibu nawe au fungua portal.health.go.ke ili kupata kituo cha chanjo karibu nawe. Tusaidiane kuendelea kufungua Kenya na kuokoa maisha.
Tunakuhitaji. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Kameme kayukamwe. Kigashirithia dogo ito ona muno makire. Na runo twamukire wega Kameru 106.7 FM Mutabo kenyithio ni K24 Plus app. Petekasha Africa Cup of Nations irambĩrĩria kiumia tarĩki 9 Januari kũrĩa bũrũri wa Cameroon. Wirorere mĩbira ĩno yothe 52 thĩinĩ wa K24 Plus app for free. Kwĩgĩra na K24 Plus app download kuma Google Play Store kana Apple App Store. Ningĩ no wirorere mĩbira 22 thĩinĩ wa K24 TV. Kameme Weekender. Umamothi ino ya mweri 8 barabara ciothe cierekeire kuria La Cascada Miguela Rwaka kuria kwina Ndumo Kirurumo-ini na Samido. Ne Ndumo nene muno ya gukaribisha Samido Kiambu County. Parking ni nene na secure na wanoga hena hakwĩigĩrĩra. Nyama choma na kuku bahati ni kwao ige o hamwe na gĩa gũikũrũkia. Tucemanie Jumamothi ino La Cascada Miguela Rwaka Kirurumo-ini na kũingĩra mwagoyo no ere mehu. Ni rwĩmbo rwa Samido mpaka she kosa uchekwe. Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme Kayũ Mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 0203121110 kana 0707670977. Mahanja magafira riu ni hindi megutata taitata ria uki na riu K24 TV igangri gukurehera action ya rigi thatu nene thĩinĩ wa live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivombi Chati Fuka. Mweri uyu wa Januari na wa keri niguo ngwangwa mufira wa maguru igutha bũrũri-inĩ wa Cameroon na nĩ ngwasha Africa Cup of Nations mabũrũri 24 makiumbuthũrana ta Cameroon, Algeria, Nigeria, Senegal, Misri, Ghana na mangĩ maingĩ. Nĩ kwambĩrĩria Jumapili ya tariki 9. Hihi no ũgũcaina gatagatĩ ka njamba ici nditũ Sadio Mane, Mohamed Salah, Aubameyang, Alex Iwobi na Riyad Mahrez. Wirorere habatano ici 52 live and free thĩinĩ wa K24 Plus app na K24 TV. Ũgũkĩrĩhĩra kũngeneke rĩrĩa mwagoyo wa mũbira we live and free. Kivombe Chati Fuka. O muthenya wokĩra tigĩrĩra nĩ wa heo gĩaku kuma Safaricom. Wokĩra hũra star 444# wamũkĩre credo double internet na SMS tu. Kũmenya maingĩ megiĩ tunukiwa kuma Safaricom o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ Mũingĩ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ Mũingĩ. Kameme Kayũ Mũingĩ. Yeni solo wa Epogod Horseras haria Kikuyu arauga me mitambo-inĩ mũno. Gaka Yesu mami nĩ kandondori kerũ mara wa irimo wa Wambũi gakuĩte ta wa Njiko wa Sansete nokĩo karathigitha DJ nokĩo karathigitha Kadimburu kĩhenjokeretwo na no ngeganithia
nogeganithia gaka kairetu mami gatire thoni riri nĩ rita rĩa kana kũndĩa bĩa ngwenda karutwo mĩtugo nĩ wa kĩrumba na kere wa makagare nĩ thitima na kere wa makagare nĩ thitima ngwenda karutwo mĩtugo nĩ wa kĩrumba na kere wa makagare nĩ thitima Kamau kere tuonana nogeganithia nekerwo biũ gatikahithwo gaka kairetu mami nĩkangĩirie ndĩkonaga ngũrĩaga ngahũna ndĩkonaga ngũnyuaga niĩ ngarĩũkwo ndoraga ndakĩrogirwo na ndimenyaga kana nĩ ndakĩrogirwo na ndimenyaga gathaia kere tuonana no ngeganithia Irene Roko karĩ worainĩrwo ũguo rĩu no keganithia muonano nake na ndĩganithie na Irene Roko kana ngĩganithia harĩ we no ngeganithia na ũngĩ kana ningĩganithia harĩ tuyo gakĩganithia yes ũguo no nginya hagakorwo andũ gaka kairetu mami kanyumire nako ndĩkonaga na gathaia ngaita maithori we maithori marume mationekaga Wanjiru maitũ we mami ũhoere Wanjiru maitũ we mami ũhoere ngonita kere tuonana ĩno ngeganithia yes na ririkana rĩu twĩna ndagĩka oro inya cithiĩ thaa mũgwanja ĩngĩhanda mũgwanja twĩna draw ya mũico ya ithaa rĩrĩ aya mbeca itirĩ irathira bado pesa niko na no gũtũma ciringi igana rĩmwe gwĩ paybill number 605566 hatirĩ ũndũ ũngĩ ugire nĩyo 605566 yes na akaunti ũkĩre kiugo kameme tũrakũna ngiri 300 mũrĩ andũ 10 na ngiri 50 andũ 30 as it stands already andũ maigana already twĩna andũ 1 2 3 4 wa gatano nĩra ciake ngiri 300 congratulations gaka kairetu mami nĩ kadondori kero matawa irimũ wa Wambui gakuĩte ta Wanjikũ ũrĩa wa Sancete nokĩo karathitha ta DJ nokĩo karathitha kagethegenge Kamau kere tuonana ĩno ngeganithia DJ Gethegenge DJ Gethegenge at the only certified DJ no the no floshi ndagaithĩka mũno arauga atĩ atuĩkĩte sumbua thikũ ici agagũtwarwo ndaci agatuĩka sumbua ndũkĩmũrehete mavira by the way mũrehete mavira hwainĩ ũmũthĩ kwanja twĩna rwĩmbo rũna mũno aya floshi bafu ihenya ũcenjie ethi akamenywe Muga of Gikambura. Asante sana. Kakaire tu mami gatire thoni rere nĩ rita rĩa kana kũndĩ afĩa ngwenda karutwo metugoma nĩ wa kĩrumba na kere wa makagare nĩ thitima ngwenda karutwo metugo wa kĩrumba baithagĩte wakaruta mĩtugo eli mũno nĩ utugo ta
akaruta mitugo yake nayo amberia wako ekire yake miega agekire mitugo yake miega akaruta mitugo yo miuruke nayo okay tutuika na gukuro miega kana miuru wakirubani hana gwiko na mitugo miuru nugikemu hatukia muno no tumuthimire tumuigire handu balance mitugo yake miega na miuru wakiruba ndahana uko na mitugo miuru by the no mucambiri tumwethere karatiri gime dino gena miuru no we ena mitugo personal gutimo kale mitugo na ruwe wale mundu tukade mundu mitugo gutagire ya mundu yake nyama kazi wana kwa mitugo yako na ya thenge nita ya ndani oinaina wadakarutua mitugo ni wakirumba na kerewa makagare ndethima na kerewa makagare ini moto kubwa wego ni kere tuona ino geganithia aya basi rutura atiriri ndenda ndumathiira njia mwiganithio kumania na haha tondu ndani wainaina ni oka nona ena mwenjere mweru na mwaka mweru wajirikana nderu wajue nderu atakire aragomania kire rufiu ndona rumerete rumwe haru ria rungihora ta mbembe cia maite kairia kuria mbembe ici cia kwemeria mugunda no kamona kanini gatiri karomere gatiri karomeria nderu gatiri karaihoria kire ciume he undu nderu karenja riri njuire gagatigia haha iguru tari musudu ati musudu tari musudu to bushback kana ne boss ne namugoja mathaa ukimthione Nibs Technical College nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma gũkũ Nibs Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa gũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke Nibs Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ ngũmũnenga marũa makwa ma gũtiga wĩra ũrĩa watho ũrarikoya. Rĩu makĩambia kũingĩrĩra ma-PS mitũ tũgwĩka atĩa no nginya tũmarĩrĩria tondũ no kĩenda kura ũrenda kura kuma kwa mũndũ wothe reke tũtige gũthura mũndũ nĩ tondũ wa kĩama. We already have conceived Vision 2030 with Kibaki, so we know where we coming from, where we are, where we want to go. Oma wĩigĩrĩrĩku no shaba. Onjoria mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado gũkĩrĩra thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku nĩ kwaga kũgacĩrithia ũtungata wa kũhĩtana na mogwati. Maabitha a borithi kwambĩka ũthuthuria thutha wa mũndũrũme kũraga mũtumia na ciana. Nĩrĩkĩtie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Onjoria na wa Ngong nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ kwaga kũgacĩrithia rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati, nao nĩ thutha wa biacara cia mamilioni ma mbeca kũheana gũtuĩka mũhu ũtukũ wa ũmũthĩ. Arĩa marĩtie na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kajiado nĩwe Kevin Kimaru maugĩte atĩ mwaki ũcio ũtuthũkire thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, no ngari ya kũhoria mwaki ĩkinyire thinacara cia rũcinĩ. Ahũri biacara makĩria 20 taũni-inĩ ya Ngong Kajiado ya rũgongo maratara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũhobanĩria biacara cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Maugĩte kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gũkinyĩra rĩu gĩtikũrĩkanĩte, no ĩndĩ magĩkũa thĩna wa thitima waya gũkorwo ũcũngĩrĩirie mwaki ũyũ. Kuna kitu yoyote imeokolewa kwa biashara watu 28.
haha riu ni rita rĩa gatatu kuonekana mwaki munene toyu na ngarama nene tondu haha ni ndira estimate milioni makiria ya 100 cia andu ni cirĩkĩtie kũrĩra handũ haha koni ndatra hathara ya guma 600 ni ndo stock ria ndira nayo ndina nyumba ta ithatu inyitanĩte ngamomora kĩiro nyingĩ ciahĩa nginya nduthi ĩno mũrona haha yahĩrwo hau riu ni ndina hathara ritũ mũno nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati mwena wa Ngong'u makiuga thenge ya mĩaki gũkorwo ĩgĩtumũka mahinda kwa mahinda gũtirĩ ũteithio mamũkagĩra kuma kũrĩ ngari ya kũhoria mwaki Ngong. Kuoya maĩ ma mĩtũngi na sewage o mũndũ akuma na mũtũngi wake gwake ahorie mwaki kĩndũ tũrenda thirikari ya kaunti ya Kajiado lazima moto haria ati yote tocio ngimira. Tumeanza hiyo kazi kuanzia saa 8 usiku, tunaletewa zima moto asubuhi saa 12. Ona gũkĩrĩ ũgũri wa ahũri biacara nĩ mathingatĩtwo kũgitĩra biacara ciao na njĩra ya gũciĩgatĩra license nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa matũngagio nĩ mĩtino ta ya mwaki rĩrĩa yatumũka. Mimi naona wanafaa kuwa responsible so that tuweze kugaramika kwa hii loss yenye imefanyika. It's the right time sasa tuanze kuinsure vitu zetu. Kama ni biashara insure hiyo, kama ni gari insure, kama ni stock yako insure, so that at least vitu kama hizi zikifanyika hatuwezi kuangalia tena mambo ya venye tutafanya mchango ama vitu vingine. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kemaro. Na mũndũrũme ũmwe nĩ arekwo kũraga mũtumia hamwe na ciana ciake ithatũ gĩcagi-inĩ gĩa Kangũel Bagon kaunti-inĩ ya Naikuru na njĩra ya kũmamundia mwaki marĩ nyũmba mĩĩrĩ yao ĩkĩhĩa gĩkĩro matangĩkũranwo. Maabitha a borithi maugĩte atĩ mũtumia ũcio ararĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 32 rĩrĩ mwana ũmwe ararĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 9 ũngĩ wa mĩaka 6 na mwana wa mũthiarĩ wa mĩaka 3 na kũrĩa mĩĩrĩ yao rĩu ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Moro. Kũrerĩkana atĩ mwĩkũrũ ũcio hamwe na mũtumia ũyũ mararĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ mahinda kwa mahinda. Wangũi wa Ndirangu mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru ĩrĩ na riboti ĩno ĩrĩ Kĩhinyio. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marahũnga mahũri mũndũrũme ũmwe kuma Kapsita mwena wa Faga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro thutha wake gũikio ngono akĩgeria gwĩthara mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ akĩrĩkana gũtigĩte mundia mwaki nyũmba yao mwaki ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia mũtumia wake na ciana ciao ithatũ nginyagia gĩkĩro kĩrĩa matangĩkũrĩkana. Beatrice Kiraguri ni kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno. Moto imekuwa reported saa 9 ya usiku. This morning watu 4 wameweza kuchomeka na wakaaga. Wananchi wale walikuwa hapo waliweza kurealize baba ya mwenye hiyo nyumba hayuko ndani na ameonekana akitoroka towards Moro, ndio akaweza kumshika. Kũrĩkanĩte mũndũrũme ũyũ na mũtumia wake wa ũkũrũ wa mĩaka 32 akoretwo na ngucanio cia kĩwendo. Rĩu mũingĩ ũgĩkwĩra kwaya gũkorwo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩracũngĩrĩirie mũndũrũme ũyũ gũthugunda gũtabania ngero ĩno na kũnina mũtumia wake hamwe na ciana ciao cia ũkũrũ wa mĩaka 9, 6 hamwe na 3. Wakati alikibisa bibi siku moja kama mwaka imeisha na nusu akasema atamuua, lakini tukadhania ni mchezo tu. Nisangaza sana usiku, nilisikia nduru, nikadhania ni warefi. Mimi vile niliona, nilikuwa nasikia kwa TV watu wameuawa, wamechomwa na wanaume, lakini sijaiona. Ni leo nilishuhudia, nisijaiona maneno kama hiyo. Matigari ma mĩĩrĩ ya Naya rĩu nĩ maigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Moro itana rĩa gwetha njĩra ngũrani cia kũnina ngucanio cia kĩmũciĩ gĩthiĩ na mbere na gũikio kũrĩ endwa. Miili ikachukuliwa, the scene ikakuwa processed by the DCI officers. Shida za nyumbani sisifikie wakati ama hali yenye utafikiria kujitoa uhai ama kutoa uhai ya mwenzako ama ya watoto wako. Wanaume tukiwachokesa, heri wanatuambia wanatufukuza tunaenda kisalama kwa wazazi wetu kuliko kutuua na watoto. Kameme kayuka mũingĩ 99 turuma 4 itũra-inĩ rĩa Kapsita gũkũ nĩ wadi-inĩ ya Warubaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirangu. Macio magĩthiaga na mbere mũrutwo wa form 1 thukuru-inĩ wa secondary wa Sabasaba mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a na ũrĩa ararĩ mũikari itũra-inĩ rĩa Gathuri Sabasaba mwena ũcio wa Murang'a nĩ oragĩtwo, mwĩrĩ wake ũgĩteo hakuhĩ na rũĩ rwa Gumbo. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio ũrĩa uma hakuhĩ na mũciĩ kwao kũrerĩkana atĩ nĩ araingatĩtwo thukuru mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩ gũkorwo ndarakinyanĩirie marĩhi ma bithi no ndaigana kũhũndũka mũciĩ na kũrĩa aciari na andũ a itũra rĩu makoretwo magĩethana nake. Mwĩrĩ wake nĩ ũkuĩtwo nĩ maabitha a borithi na thutha ũcio
icio gutwarwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ mwena ũcio rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩhani atĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme wa gatagatĩ-inĩ nĩ ũhithũkĩtio rũĩ-inĩ rwa Turasha Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aikari a itũra rĩrĩ maronire mwĩrĩ ũcio ndera-inĩ rĩa cia rũĩ rũu na kũrĩa matanahota kũũkũrana no nĩ ũrarĩ na ndihangio cia kahiũ. Mũingĩ mwena ũcio nĩ morĩtie maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria nĩguo gũkũrana na kinyi atabania a ngero ĩyo ya magigi. Andũ nĩ merutĩra o ũndũ ũmwe na thigari ici citũ na akĩrutwo, no rĩrĩa arutwo na agerio kũborwo kana any document ndĩnoneka ona kĩkĩoneka ona no igana rĩmwe rĩoneka no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩoneka kĩngĩonania mũndũ nĩ kwakũna kana nĩ mũndũ mũna. Kuma hau nĩ twacoka tũkona iratũ na nĩ iratũ cia goro mũno iria harĩa ũrona thigari irarogota harĩa mũrĩmo ũrĩa nĩ ũkũmona harĩa marĩ niho iratũ twakora na thogithi ciake gwĩciria agakĩrutwo oka araitũrio marĩ gwĩciria na meciria makondona ta marenda kũmũte hau marona ta hatarĩ deep mũno maroka kũmũte na gũkũ. Niĩ ngĩũria andũ mũndũ wothe wanyita kana wanyita wona kĩko gĩkĩ kĩa ũnyamu tugerie kũhunjanĩria. Rĩu mwĩrĩ wake nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya injinia na ũtuĩria ũgĩthiaga na mbere. Rĩu nĩ morĩtie andũ a itũra rĩu gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kana nĩ morĩtie andũ arĩa marethana na andũ arĩa morĩte mwena ũcio mathiĩ na mbere na kũhũra riboti nĩguo gũkũrana mwĩrĩ ũcio. Ya ũnyamu tugerie kũhunjanĩria nĩgetha tũmenye kũrĩa mũndũ ũngĩkorwo mũndũ wao nĩ orĩte nĩgetha tugerie gwetha means iria ĩngĩmenyeka nĩgetha tumenye arutĩtwo kũ na gũtũma na kĩndũ gĩothe angĩmenywo nĩ waku, koguo gũtirĩ ũteithio tũkũmenya nakĩo. No athire hihi atuĩrio kĩmaũndũ mangĩ nĩguo amenyeke fingerprints nĩ ciao. Akĩonekana ũguo ti mwĩthĩ mũno ti mũkũrũ mũno nĩ kuma mĩaka hita 35 nginya mĩaka 42 na ndarĩ ndekũnyuĩte makoguo ti mũndũ wa tene mũno na nĩ ta mũndũ wa kũrehwo no tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩũragĩra. Andũ acio no ndĩmerutĩre akoya kaũndũ mahĩtanĩte na mũndũ ũcio mauge moherwo. Ndudu ya athuri a kĩama kuma kaunti 10 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mokĩrĩire tharĩkĩra cia kĩndũrĩre hamwe na njũragano iria ikoretwo ikĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. George Kimani arĩ na riboti ĩno. Aikarĩri a ndudu ya athuri aya a kĩama matabanĩtie gĩikaro gĩkĩ taũni-inĩ ya Keno mwena wa Maragwa. Waweru wa Chege mũmbui wa mbarĩ ya Ngeca mũthuri wa rika rĩa Maina twĩ county chairman a kĩama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩa warũma haha twĩ county 10 represented na amwe au mamete kaunti iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro na tharĩkĩra cia kĩndũrĩrĩ o hamwe na njũragano. Ta rĩu kũrĩ kaunti ta Lamu andũ maroragwo ta ngũkũ, kũrĩ kaunti ta Laikipia nawe tũrĩte ũguo nĩ tũraiguire ningĩ ona gũkũ Meru no kũrathiĩ ndeto te tukauga ithuĩ twĩ ta county chairman harĩa bũrũri witũ wothe warũma nĩ tũranyitanĩra na chairman witũ wa kaunti wa Lamu wĩtagwo Gĩthanjĩ. Ndeto iria araheanire kuga atĩ rũrĩrĩ rũtikũnyarirwo twĩroreire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarũĩrĩire wĩyathi tũgĩkĩra constitution ya bũrũri wothe atĩ mũndũ hatirĩ handũ atangĩikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na rĩu nĩ mahete thirikari ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo ĩkorwo yahukia tharĩkĩra icio. Twakĩũria thirikari itũ ya mũgathe ũgerie mũno kũgitĩra andũ acio. Tũraheana thikũ 7 tũigue atĩ andũ acio othe mararuta wĩra ũcio mũru nĩ manyitĩtwo na magathitangwo. Tũgacoka oho nĩ tũroria ũhoro wa andũ arĩa maratũmĩra yuthi aitũ anake na airĩtu tondũ nĩo marathiĩ kũruta wĩra ũcio mũru mahetwo ndawa na makaheo njohi. Kura na gũtũmĩra ciana citũ anake aitũ nĩ twaregana na ndeto icio. Hamwe na ũguo ndudu ya athuri aya nĩ mokĩrire ikundi iratheremia maũndũ maugĩte atĩ nĩ mũgarũ na mĩkĩre na ũndũire wa Gĩkũyũ kũrĩa rĩu morĩtie mũingĩ atĩ ũtuĩke wa kũregana nao. Tũgacoka tũkauga ũhoro wa kĩama na kanitha. Ithuĩ ta athuri county chairmen tũtirĩ handũ tũrahũrana na kanitha na tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kanitha, no nĩ harĩ ikundi ciumĩrĩte ta kĩmwe kĩreĩta Gwatandai na kĩrĩa kĩngĩ mĩrĩga kenda hena magongona mararuta ithuĩ ta athuri a kĩama tũtetĩkanĩtie namo na nĩ twaregana namo na tũkauga ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kanitha na nĩgetha rũciũ rwitũ ruonekane tondũ tũngĩthiĩ ũguo andũ acio mareka tũgũkorwo tũtarĩ na rũrĩrĩ. Kameme FM ndĩ gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Gĩkundi
aremi matanyihire 3,000 kuma wadi-inĩ ya Ndarugo mwena wa Gatundu ya mũhuro nĩgĩtanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya ũrĩmi wa maĩ ĩrĩa yambĩkĩtwo ũcio. Lawrence Kariuki arĩ na riboti. Nĩguo kũhota kwandandũra ũrĩmi wao na kwĩgacĩria kĩmũtũrĩre, aikari a matũra matiganĩte wadi-inĩ ya Ndarugo mwena wa Gatundu South nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ya Rwabura ta ũrĩa Matthew Njehia Kamau aratarĩria. Ni chairman wa Rwabura Irrigation Development Project na nyumĩte itũra rĩrĩ ya Gatundu South na nĩ kũndũgamĩrĩire project ĩno kũrĩa tũrĩ na ũhoro wa kũrĩma na maĩ ma gũitĩrĩria maĩ tũhingĩrĩirie njũĩ-inĩ cia Rwabura na Rwathiririka tũkĩhũthĩra damu na mangĩ tũrahingĩrĩria mwena mũthĩinĩ wa o njũĩ icio mũtitũ tũtekũhũthĩra damu. Engineer Vincent Kabuti nĩ aratarĩria mũigana wa andũ arĩa mekũgunĩka tabarĩra ĩyo. Project ĩno ĩtagĩtĩte ku benefit arĩmi 3,000 tondũ ĩgũtwara maĩ ĩka-inĩ 1,500. Stephen Maina Kahinga kana Meja nĩ MC wa wodi ĩyo ya Ndarugo agĩkenerera tabarĩra ĩyo akiuga nĩ gũkorwo ya kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi mwena ũcio. Project ĩno nĩ gũteithia andũ a gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Ndarugo na Gatundu na andũ nĩ megũcenjia ũrĩmi na manjie kũrĩma ũrĩmi wa mĩeri 3 na ũcio nĩguo gũteithia andũ aingĩ. Ihinda-inĩ rĩu MC ũcio nĩ aikĩtie ihoya rĩa andũ a Ndarugo na andũ a Gatundu, mũthamaki wa bũrũri ũtũthondekere bara ĩno tondũ nĩ yanjĩrĩirio na nginya ũmũthĩ kĩbaũ ũngĩthiĩ harĩa kĩracia flyover kĩbaũ kĩrĩ o hau kĩa bara ĩno ya Karinga flyover na harĩa Gatundu borithi-inĩ ũkĩingĩra kĩbaũ kĩu kĩrĩ oho na ikari a Ndarugo nĩ marigagwo mũno gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire kinya haha o haha gĩti-inĩ ya mũtitũ ĩgĩtiganĩrio. Ihoya rĩake rĩkĩnyitwo nĩ Captain Mbũgua Kĩbathi ũrĩa nĩ mũtari wa mũtongoria wa bũrũri. Bara ĩno ĩheo CS wa roads aheo mbeca nĩgetha ĩkĩrwo rami ĩnyitane kuma Gacarage ĩthiĩ kinya flyover na nĩgetha ĩhote kũhingũra ũrĩmi wa mwena ũyũ no ĩrutage irio citũ kuma mwena wa Gatundu South na ĩgacoka ĩgatwara Nyandarua. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka mũingĩ kuma Gatundu kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Ngũririkanie mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations irambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ tarĩki 9 bũrũri-inĩ wa Cameroon na no wĩrorere mĩbira yothe 52 ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra K24+ hatarĩ marĩhi. Kwĩgotera K24+ no me download thimũ-inĩ yaku ya guoko kũhĩtũkĩra Google Play Store ona kana App Store. Ningĩ no wĩrorere mĩbira 22 thĩinĩ wa K24 TV. Nĩ Dauma njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Classifieds. His Excellency Governor Mwangi wa Iria kuhitukira thirikari ya Murang'a County yaramenyithia marihaga marihi ma tĩri nĩmo land list atĩ nĩ mehereirio ndosho o hamwe na njoherera na gĩcunjĩ kĩa 100% nĩyo 100% waiver. Waiver ĩno ĩheanĩtwo kuma tarĩki 1 Dithemba o nginya tarĩki 31 January 2022. Mũndũ wothe wĩna thirĩ nĩ ekũrio ohe mweke ũyũ arĩa na ihenya ihinda rĩrĩ rĩa waiver rĩtanathira. Kwaga kũrĩha thirĩ ũrĩa wĩnaguo gũgĩkinya tarĩki 31 January 2022, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩna rũtha rwa gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho arĩ hamwe na kũhobanĩria indo ciaku. Kũrĩha thirĩ ũrĩa wĩnaguo wa land rates wĩkinya ofici ya sub county ĩrĩa ũrĩhagĩra. Kameme Classifieds. Nemu Company Limited na maragwĩtĩra broti cia 50/100 mwena wa miti mingi Nakuru na thogora wa ciringi 105 tu. Kwa mwena wa Rwai Kantafu na thogora wa 300,000. Mala nĩ kuma 500,000 nginya 900. Kwĩna maĩ na thitima. Kuna broti ici nĩ Jumaine, Aramithi na Jumamothi thaa 2 cia rũcinĩ hatarĩ marĩhi. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0722 450218 kana 0756 888650 kana machere ofici-inĩ ciao Nairobi Rally Cooperative House 2nd floor room 201 hakuhĩ na bus station. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme Kayũka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 kana 0707 670977. Ni aje Johnny? Poa sana. Zile tu hujatuma bado. Nimekutumia tu saa hii. Bado. Simu yako inaisha na 23. Bado ni 24.
Wewe umetuma to the wrong number. Wacha nipigie Safaricom unisaidie. Hakuna haja, mambo siku hizi ni self service. Forward your message to 456 sahi ureverse. Wait, kweli? Hata mimi rote nilikuwa kama wewe, lakini siku hizi nimejichanua. Na next time ukisend hakikisha kabla usend, sawa? Still kuna dial *334# kutuma M-Pesa, ndio hakikisha kabla ya kusend pesa. Halo pole jo. Usijali kuteleza sio kutunguka. Shukran. Sasa ni rahisi kujisaidia na huduma nyingi kutoka Safaricom kama kufanya M-Pesa reversal na mengineo bila kuongea na customer care. Kumbuka kuhakikisha jina na namba kabla ya kutuma pesa kila wakati kwa kubonyeza *334#. Mambo sasa ni self service kutoka Safaricom. Jichanue and take control. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩ thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tusirudi nyuma. Jiunge na mamilioni ya Wakenya katika harakati za kufanya maisha yetu kuwa salama. Pata chanjo yako ya COVID-19 leo. Tafuta kituo cha chanjo karibu nawe katika tovuti portal.health.go.ke. Tuendelee kufungua nchi yetu. Jilinde mwenyewe, familia, jumuiya na taifa lako leo kwa kupata chanjo. Piga 719 kwa maelezo zaidi kuhusu COVID-19. Chanjo, kaa chonjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Leo tuko KNH Othaya Level 6 Hospital kwa hisani yako. Every time unapocheza loto 25% na kuja kwa ground kubadilisha jamii. Tunapanda miti zaidi ya 500. Why we are planting trees, one is about the conservation of the environment, the other one is about soil erosion prevention, and very many other things that will come after the tree has grown. Yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you very much for Lotto Foundation. Christmas yajetie tene guku Royal Mabati athondeki njorua a mabati ma gikiro kia iguru maria mena super brand mark of quality. Wagura nyumba yaku na Royal Mabati itekia kanorege megutura makugiteire kinyagia ukoimia bwe. Na riu mena Christmas offer kuria marakwenderia mabati bei ya thĩ muno ya kwanjia ciringi 430 o ivati. Nayo wihika wikinyie factory ya Royal Mabati iria ihakuhi nawe bururi-ini ukenere ofeno etanathira. Royal Mabati noyo super brand iria hitukie guku gitaru kia East Africa. Thimũ nĩ 0722638383. Royal Mabati, we are the best. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Gĩthomo nĩ cabi kana vungũro itarĩ mũrango itangĩhingũra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũndũ arĩ mũnini arĩ na mweke wa kwĩharĩrĩria mũtũrĩre wake wa matukũ megũka kũhĩtũkĩra gũtua matua makinyanĩru. Ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũgũgũteithia gũtua matua marũmu guoka nĩ gũcagũra kothi ĩrĩa kwagĩrĩire. Ririkana atĩ we mwene uri na iheo ngũrani na kwoguo no nginyagia wimenye. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Ngũrani ya NIBS Technical College na college ĩngĩ o yothe nĩ tũrĩ na arutani marĩ na experience nene both academic na industry experience iria tumite arutwo aitũ magacĩre muno. Gũkũ NIBS nĩ twĩkĩrĩire muno ũgacĩrithia wa mĩtugo mĩega kũhĩtũkĩra department ya counseling na psychological support
NIPS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ marĩ na ũhĩgĩrĩru mũnene wa maũndũ guoka nĩ technology. January intake nĩ rathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107701 kana 0722-547-746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safari Mato. Safaricom upiga kutoka 0722 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Hihi nĩ ũĩ atĩ Petans Kenya nĩ thukuru wa kĩrathi kĩa igũrũ kũrĩa ũbundithagio kothi ya machini nditũ yani ya kũhũthĩra matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift, turera na ingĩ nyingĩ. Arutwo arĩa mekĩte plant operator course nĩ makoragwo marĩ marketable tondũ nĩ magĩaga na mĩeke ya kũnyita itemi waki-inĩ wa mabarabara o hamwe manyũmba makona mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Na nĩkĩo Petans tũkũreheire Angukia Smart Driving License mwaka mpya campaign kũrĩa ũraheo 30% discount weyandĩkithia honge-inĩ citũ ta Makongeni, Juja, Wangige, Dagoretti, Kikuyu, Kasarani, Uthaya, Kũng'ethera Stage, Tuai, Kayole, Tasia, Buruburu, Mwea, Kagio, Kĩrũgũ, Karatina, Uthaya na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS itarĩ marĩhi thimũ nĩ 0721328383. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Demi 99.9 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations irambĩrĩria kiumia tarĩki 9 Januari kũrĩa bũrũri wa Cameroon. Wĩrorere mĩbira ĩno yothe 52 thĩinĩ wa K24 Plus app for free. Kwĩgĩra na K24 Plus app download kuma Google Play Store kana Apple App Store. Ningĩ no wĩrorere mĩbira 22 thĩinĩ wa K24 TV. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongeze zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Dial *24# Safaricom for you. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Yes, nditimurano cia EPL La Liga kana Serie A urahota guciarorera weekend thĩinĩ wa TV yaku ya K24 na kone uthire miumagaro yo matho kana hiyo no mushiko na andũ marenda kwĩrorera TV ta ciana kana mutumia kana mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo mũciĩ ndũkwenda kũmũtanga uri na chance ya gũkĩhota kũrorera ndimurano ici thĩinĩ wa thimũ yaku kana yake nĩ thimũ-inĩ yaku no kũhũthĩra data ya ciringi 50 tu gwĩkĩra mathaa matatũ ora *544*20# shagura K24 TV na nĩkũheo data yaku ya mwanya. Uthiĩte wega biũ ndĩrona andũ mearĩire kwĩarĩra marathi na mbere kwĩhotanĩra mbeca baribari iria tũrathi na mbere gũkũnengera mĩtambo-inĩ ĩno ya Kayo ka Mũingĩ mũthenya wa Saturday. Na ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno by the way no gũtũma ciringi cia kũigana gwĩ paybill number 605566 na account wĩke kiugo Kameme. Tũrauga ũhoro wa paybill nĩ 605566 account wĩke kiugo Kameme mwaka ũyũ mwerũ waruke na gĩtũmi gĩa gũsmile. Na ndi kana sĩmũ tũhũrĩre thimũ na kono ĩmwe kana igĩrĩ. Ni tũngĩhũra thimũ mwakĩre wega mũno. Na tũkĩtũhũrĩre rĩu arĩa aha mũico
witå må ico-inä kä tå mä tå hå rä re njana ä no tå mä he pongezi no gå confirmana kana mbia so wena nä getha å gä korwo ndå tå me ciringi ciaku igana gwä paybill number 605566. Hello, habari yako? Nzuri sana. Ucho ni Steven Ndongo wa Kimata. Niwe. Ni jitako kama waka mlesh kuma waka meme kayo ka mwigi. Ni. Na nigo tumete ciringi kana gwä paybill number itu. Ni go tumete. Ni. We job. Thaici ndä wä ra. Okay. Ni. Na gå tå mä te wena itanya rä a kå hotana. Kabisa. Ina ithe twakå hå rä ra thimå twä na makagare haha. Tå kå he pongezi citå tondå nä wehotanä ra 300,000 mbeca baribari. Thank you. Å rutagä ra wä ra nakå? Naikuru. Kuru. No ndä haha Lanet. Okay. Nä mbeca icio twakå hera igå teithie ndiå rutaga wä ra å rä kå? No cyber njä kä rä te haha one kanini bas 300,000 kä rä na kompyuta cigana ona wakä nenehia wä ra. Aya kabisa. Congratulations my brother. Thank you. Bas wici etagwo Steven ndenda gwä ka å guo nä rä rä ndenda tå hå rä re å ngä andå nä ingä tå hå rä ona korwo nä andå erä å cio etagwo Steven Ndongo Kimata na kä o tå rahå rä etagwo Rose Nduta. Rose thimå yoroka nä ya serikali. This is the money line. Yes. Government is calling you. Ni thaa mũgwanja na nuthu by the way. Ni thaa mũgwanja na nuthu. Hello. Jambo. Jambo. Ndiretha mũndũ ũgwĩtwo Rose. Rose Nduta. Ndiũĩ mũndũ ũcio. Okay. Sawa. Aya, Rose akihota atumire kana rugo agithiete hau anyway. Wewe no kore ora uthire kumburania ciho ciene. Korone. Nikira kwenda ndo mundu toci. Uthira no kore agutumite na thimu ya riri. No kore ni atumire na thimu ya mundu. Handu makumbite kumakubikite. Ni weekend tigana nao reke mekenie. Whichever the case Rose Nduta mbeca ni ciaku no igũgĩũka ciũkĩte. Thimũ-inĩ ĩyo twahũra mbeca. Ake ndongora mũndũ gwĩtwo Rose agĩtigire thimũ. Gwatigire thimũ handũ. Kana rĩu no anyway reke tũtigende kũ speculate. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Bas na no ũguo no gũtũma ciringi igana ũgũtũma. Kũrĩ ciringi kũrĩ M-Pesa paybill number 605566. Bas 605566. Kazi kwako. Wainaina wa Kenya mani arauga mitambo-inĩ mũno. Maina wa Two Bros. Jose Engineer ekuria Narok onake mitambo-inĩ mũno. John wa Tyson Tours. Braco wa 118 wa Rukana onake mitambo-inĩ mũno. Karitaya onake mitambo-inĩ mũno. Na andũ angĩ aingĩ. Mũkarĩri wa Gĩkoni, asante sana. Basi mahonda zake kuna gralia rwimbo rũu request cia kucia gospel nacio nishuke kugerera 20014 jitagwo the Black Kingdom wetagwo Makagari twende kazi. Asante sana. Ndio mwana mbere kunyandikira na ndirake muona Sheriff Kenywa gugitanya kuria mwena wa muteng'uri mwisawa sante nigukuru witindin gakena na gashokia gatho ndakuona ngeni ya B kwa kuma kubwa seeds Makagari no jetereire Moro wa Manchester na mheshimiwa Kirimo wa Thuguno Kariobangi Light Industries roiga mwe loud and clear. Ndagomeirwo nĩ mbara nditũ mũno ndabatarire hinya wa mwanya hotane kamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno ndabatarire hinya wa mwanya hotane
amenya we niwe hinya ũrĩa mũnene mũno ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina ndamenya wĩ Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani baba watũmire mokanĩrĩre o ene thũ ciakwa ciothe ikĩhũrana irio mbere yakwa yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina ndamenya wĩ Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani baba watũmire mokanĩrĩre o ene thũ ciakwa ciothe ikĩhũrana irio mbere yakwa Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Yoranaga naria mararũa naniĩ athugundĩrio gũthioka maconorithia arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine ũrũaga nao baba ũkamahumba thoni ũgariũranaga naria mararũa naniĩ athugundĩrio kamaconorithia arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine ũrũaga nao baba ũkamahumba thoni Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana ũteithio wakwa ndimba yakwa ya ihiga ũtheri wakwa ogwatohonokio wakwa ona ũrĩa ũnyitage muoyo wakwa nowe gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ingĩtigĩra nĩwe ũteithio wakwa ndimba yakwa ya ihiga
niwe ũtheri wakwa gwatohonokio wakwa ona ũrĩa ũnyitagĩrĩra muoyo wakwa nowe gũtirĩ kĩndũ ndũ kana mũndũ ingĩtigĩra Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Ndagomeirwo nĩ mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani rĩrĩa ndagomeirwo nĩ mbara nditũ mũno ndabatarire hinya wa mwanya hotane menya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana kinyera ifurahemu kionekine Ngai akĩmwĩra gĩthego yaku Ngai rĩaku nĩ inene mũno ifurahemu akĩrawa nĩ ndirĩ mwana ngagaywo nũ aririkana ndariagĩa mwana na ndarĩ mbeũ akĩnyarara igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njonthererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa nake Ngai akĩmumia nja akĩmwĩra bara njata cia igũrũ ningĩ citare wona wahota wona mũigana wa mbeũ ciaku we ũtũraga ta Iburahĩmu kwenye icio cia kwĩra Ngai arakwĩra
ndũkiumena nja wona mũigana wa kĩrĩa kũingĩire gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩndũra kuma njongererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Wagĩte nĩ Beatrice Wanjiru agaithĩka mũno nĩwe nĩgena insurance cia Nairobi yete insurance kuma wajiri kuna insurance mũndũ wĩtũcire mũthegi Jokwa warufaga Melbourne Australia asante Gestionary agina uririkana tiurire ndio ritana ria mwisho kitu tunataka kinyumu itako omnibus ro nikidro kimwe kinene turekira andu ana agiri magana matatu gikabu giki kimwe icio 1.2 na andu 15 o mundu ngiri 50 othe drew ine imwe ira tureka thaa mugwanja na ndagika 50 na mugwanja na ndagika 50 ngetite ndagika 10 uguo tigetie ndagika 6 uhingiririo nja kana ukorwo thiini wa drew iriku na no igana rimwe tu urekira kuri M-Pesa paybill number on 605566 ndio doge na 605566 na account wikire kiugo kameme no wageithio ni Emeka wa haria Texas wanu manigitoro inaga haria haben haria Texas uthiru auga mitambo-ini muno ndimugeithirie the Brakidian Kamresh sawa Emeka Jo asante sana na beni natwitira ati tugera hau tukiriaga kindu ni akurugithia gakurwe beni wa Texas rugithia gakurwe tuke we uturanga wihingirite hema-inĩ icio o cia kwĩmena kwaga wĩra ona kũmenwo Ngai arakwĩra ndũkiumena nja ona irathimo mĩthemba yothe ĩrĩa wũigĩirwo itangĩtarĩka Ngai nĩ areka maũndũ merũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuma hema-inĩ igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Hema-inĩ icio cia kwĩmena kwaga wĩra ona kũmenwo Ngai arakwĩra ndũkiumena nja ona irathimo mĩthemba yothe ĩrĩa wũigĩirwo itangĩtarĩka Ngai nĩ areka merũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuma hema-inĩ igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra kuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa nyone mũigana wa irathimo ciakwa.
ndagika igiri itigaire gukorwo nginengera na ciringi ngiri magana matatu kuri andu ana na andu 15 mundu ciringi ciake 50,50 ndwire turagutha hamwe yothe thini wa ndagika ithatu ciokete tuma ciringi ciaku igana rimwe gwi paybill number 605566 niyo 6055 66 na account wikire kiugo kameme ugane 605566 ndio leta na ya mwisho mundu kwenda bia riu asiri mundu ungi no igana rimwe kuri 605566 mbere yaku na ihoru ngothaithe tũngĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa ndĩmwĩhia baba na wanyona ndoka ngothaithe ndĩnyihĩtie ndũkandwĩre na marakara wamenya atĩ niĩ ndĩ rũkũngũ rwa thĩ nawe nĩwe wakũmbanirie nĩenda gwĩka wega na mwĩrĩ ndũkoragwo hinya ĩrĩ nĩrĩo ihoya ndahoya ndũkanduĩre na marakara ririkana tha ciaku nyingĩ na wendo rĩa ũhumbagĩra mehia mwathani wakwa ũnjirithia rĩwe na ũnduĩre ũiyũirwo nĩ tha na rũkũngũ ndio mũndũ warĩ ũbarĩ hono ĩno ndĩnoyo caitani arĩ mũgeria ngoro ciarĩ akwendi atũire ahĩtanaga na niĩ tondũ ndendaga tumĩranie ngoro ũngĩrakara ũndirike baba nĩ kũũra ingĩũra na ndioneke iriganĩirwo warutire wĩra mũnene niĩ nyoneke onanirie wendani na tha mũrũguo agĩkua mũtĩ igũrũ wendo tacio ngĩrĩhwo nakĩ igonde nyihie na njathĩke na ngerie na kĩo kũgarũra ingĩ ngoro ciago igũcokerere nĩndĩriragĩria mũno kũgĩa na ngoro yana yaku no thĩna wakwa nĩ atĩ Ngai tũtirĩ rĩũmba rĩmwe nawe wendi wambirwo nĩ niĩ wombire waciarirwo nĩ ndaciarirwo mwana ndani wa mũtumia Ngai kaingĩ gĩtuĩka mũtheru atĩa ngoro nĩenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndahoya ndũkanduĩre na marakara
ririkana ciaku nyingĩ nawe ndarĩa ũhumbagĩra mehia mwathani wakwa ũnjige arĩ we na ũnduĩre ũiyũirwo nĩ tha yatigara ndagĩka mũgwanja gũthiĩ thaa inyanya ati baby rĩugire nĩ rĩkũ saimo baby 605566 account nĩ kiugo kameme na ciringi na rĩmwe ndakwenda ndagĩka ĩmwe gĩbuku kĩmwe na korathi ndĩrenda mbia rĩu rĩeva na ndakũrania tũthiũ nĩ 60556 MCA Engineer Karubo, asante sana. Karifu wa makara gaide kale waki. Chukuna wa Maria na Doro wafuda na modo wafu. Yene delira geria muno kogehana ngoro ehana yaku nonde na wakwa nĩ atĩ Ngai tũtirĩ arĩ ũmbarĩ mwe nawe we ndwambirwo nĩ niĩ wombire twaciarirwo nĩ ndaciarirwo mwana ndani wa mũtumia Ngai kaingĩ gĩtuĩka mũtheru atĩa Wohora wana kinyaru kwenda kũgwa moko-inĩ maku weatuaga mũndũ mũthigu tarĩa wekire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa gĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ ngũtungatĩre na ũigũyũ wakwa wanyama wa mũiria ihohete dereva wa Sweet Memories Kikuyu Eja Kamere Wohora wana kinya hau wendo kũgwa moko-inĩ maku yatuaga mũndũ mũthigu arĩa wekire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa gĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ ngũtungatĩre na ũigũyũ wakwa wanyama wa mũiria ihoete harĩa twambĩrĩirie no nyende ũthiĩ mũno ũthiĩ nginya nĩgetha ũgake wambĩrĩria tene next time Bro Beneza mwini na shabiki Mwangi wa Medani Githumu tu hamwe Kariuki wa Lawrence kuma kũrĩa Kanyanjara na Githua Andrew Muisrael kuma Gĩkambura bado Mwirũri wa Sami kuma Thogoto Bella Hill na Jimmy Famous kuma Kenyero White House Salimia Makagari hapo tukiwa Nyeri County tuko pamoja watuka pamoja Kieni watuka ni Rukwaro kana watuka Rukwaro kana watuka Alex waje mipishuri ri araria te turenda mucere kilo cigana rero aturie kiuria takigiti atumire mucere aratuma urenda gutumirwo mena kuchi wa tuvune ucio no tutumire irio cia ng'ombe icio tutingiria thaa ici kuchi wa tuvune basi asante sana ndakena nigukorwo twi hamwe utukwenda gutiriha heana horo na ndagika imwe yotigara no gucokeria Ngai ngao ndu wa gutuhe mihumwe atuhete agatuhe iheo cio atuhete arogo ucio wake ri njokerie
muthikiriria wa kameme ka muingi ngatho ni tondu wa gucagura kameme katagati ka radio nyingi magatutua na mbemwe thengio muno ni ndauma haha ri ndathi haria Choma Villa ni haria wangi makinya 33 tu urorete Ngeca niho nyinaga Friday Saturday na Sunday no ngore hau naguo muthenya wa Wednesday no tucemanie haria Kamago Gardens ni haria Ndeia Kamago Gardens bypass iria yumagira haria Mutarakwa Kamago Gardens na ndimwirira andu acio no marakubatara akwĩcereta Wednesday mwe makwĩrorere na makuhutie yeni uguo tuco andu andi yothe tucemanie Kamago Gardens muthenya wa Wednesday wagitheka no nginya njuke Kamago itĩrĩria iria ala Ni gukurathima ni uguo umuthi twina rwimbo muruno na mundu kuria Choma Villa wangige no tugicemanie kuo umuthi na rucio asante sana bas thank you so very much na muthikiriria kuma haria twambiriire ndona andu aingi muno mefagite drone yeku Washington Gathuki mundu ni up next ni ukania gugutira no wayabia radio Mathai thini wa mitambo Munyere wa waya na Jaribe bakuma kuria Nyeri ona mundu gwitwo Njathi wa iria kuma Njoroboni gatagati ka andu angi asante ndona itonga ici citu cia guku iguru thandurwo ni tuthikiriirio ni Abros tuthikiriirio ni Janet ate na tukimatabura matuthikagiriria sawa asante sana bas asante sana ndio tukutugira anyoma Chomo mix up next nikewe jibambe wewe thini mwako no mwithi please go slow maundu ni mdogo mnyinyi on behalf ya the maga shirika cia mudenya wa muthi everybody including muthoni wa digital na Rufus Buthia na Prince Mwa Makagari ni jitagwo the Black Indian kama wa Kamlesh until Saturday ukite hedi ya rerebuka tuchamani katika wiki thini wa Sigira bye for now ni thaa inyanya mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College ni kihoto kia murutwo kurekwo athome kothi iria grade yake iramuhotithia guthoma guko Nibs Technical College twitikitie ati ni kihoto kia murutwo wothe uheo mweke wa guthoma kothi iria gukenia ngoro yake we murutwo uri na mweke Nibs Technical College guthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology neo ICT na igenyigi. January intake ni rathie na mbere tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwena railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogatero Gai campus namba ya thimu ni 0721-107-701 kana 0722-547-746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College ni kihoto kia murutwo kurekwo athome kothi iria grade yake iramuhotithia guthoma guko Nibs Technical College twitikitie ati ni kihoto kia murutwo wothe uheo mweke wa guthoma kothi iria gukenia ngoro yake we murutwo uri na mweke Nibs Technical College guthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology neo ICT na igenyigi. January intake ni rathie na mbere tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwena railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogatero Gai campus namba ya thimu ni 0721-107-701 kana 0722-547-746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Chuma moto mitambo-ini ya kameme kajuka mwingi Wala nyama choma na inyanya kinya thaa 10 mathaa matatu ma nyama choma mix. Wana wakamagare Patie nyama choma tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya tutekufasha ugatigirira rwimbo rwaingira nginya o hariaho Kigonyi nĩ gatuke mũndũ aka wa Kasungura
nake DJJ agakuihurira ke nyama choma mix ni muthenya wa Saturday na inyanya ginya thaa 12 mahanja magafira riu ni hindi megutata taitata ria uki na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi thatu nene theinie wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and direct theinie wa K24 TV kivombi chati fuka Colors come alive like never before. Ushindi with Oxy Bright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of Oxy Bright. Magic of Oxy Bright. It's a brighter life with Ushindi. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ atia wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. O muthenya wokira tigirira ni wamukira kiheo giaku kuma Safaricom. Wokira hura star 444 hash wamukira credo double internet na SMS tu. Kumenya maingĩ megie tunukirwa kuma Safaricom o rũcinĩ tũkĩarahũka mtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Hello, ndĩraria nao my sister. No, good. Na ngamenyithia atĩ nĩ wega kwĩhotera kuma kũrĩa kwala 1.5 million. Koguo rĩu no ngwĩte millionaire Wangui. Waiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra milioni 1.5 kuma kũrĩa kwa Loto. Ndakenire mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho. Na rĩu mbeca ici ũracihũthĩrire kana ũracikirie project-inĩ ĩrĩkũ? Ndenda gwaka kiugũ kĩa ng'ombe. Na ngwĩke atĩ na njake ciaga cia ngũkũ. Na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria rĩ, ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ Loto? Ngĩmwĩra Loto nĩ yama, athiĩ na mbere gũthaka. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This method has been approved by the BCLB. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Christmas yajetie tene gũkũ Royal Mabati athondeki njorua a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa mena super brand mark of quality. Wagita nyũmba yaku na Royal Mabati ĩtĩkia kana ũrege megũtũra makũgitĩire kinyagia ũkoimia mbwe. Na rĩu mena Christmas offer kũrĩa marakwenderia mabati bei ya thĩ mũno ya kwanjia ciringi 430 o ibati. Nayo wĩhĩka wĩkinyie factory ya Royal Mabati ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe bũrũri-inĩ ũkenere ofa ĩno ĩtanathira. Royal Mabati noyo super brand ĩrĩa hĩtũkie gũkũ gĩtarũ kĩa East Africa. Thimũ nĩ 0722638383. Royal Mabati are the best. Nyambura, ĩno nĩ ngari yose jimagũrũ ũguo. Ndatuĩkire makanika mũndũ. Wĩra ũyũ ngĩona atũrutagwo nĩ makanika. Nũ wakuonirie? Ni ndathire Jordan Driving School ngĩbundithio ũtereva. Na to ũtereva tu. Kũu nĩ ndabundithirio rĩrĩ basic motor vehicle maintenance. Hau niho ndamenyeire gũcenjia ngari ũiro, kũmĩrora maĩ na makĩria mothe. Ndĩ ndwakĩona nginya na ngari nĩ njũĩ gũcenjia magũrũ. Na nĩ wandeithia
tondu ani ndenda gwika driving ndukiguthukia Jordan wiyandikithie kwanza mena special offer riu Kenya ngima ngumo ni tambite kuna ati thukuru uria ungithomera utereba uhekete gitio na wa high standard ciongi ni Jordan Driving School Thika ukawihwatire utereba wa ngathi ya iguru ume na smart card driving license tucerere honge-ini citu Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street Thika Makongeni Phase 4 kung'ethanira na Madaraka Market Thika Kiganjo Kona 1 Keno ni Arahoka House Kiambu ni ACK Church Bishop Ranji House wiyandikithie ukenere special offer ya 30% thimo ni 0715 777 kana warga kiugo Jordan kuri 0715 777 Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Kwero atia kevo mani msupa wakwa oka ugo mani teregire na diri yona ke mani ndukegwa mure mani ate mani diri shopping diri yona ke diri kindu nyumba nyugaretie gutatua Januari iyo ni ndu mwaka uyu ndugetikire kurira Januari tatua Januari yaku wihotanire guaranteed bonus ya 10,000 shillings thutha wa nuthu itha nigetha utatue bills yaku chap chap tatua sasa wihotanire thiini wa ndagika 30 ciukite igira M-Pesa-ini wikire paybill number 150 account name wikire namba ciaku ithatu cia munyaka gatagati wa kifungu na kenda urumaniririe na kiugo kameme uthaka no gutuke kamenyeri thaka na mubango ndumiriri no na hitukine BCLB Gatheti ya PD People Daily ni gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku hura *550*4# wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu wahura *550*4# ndugubatara bundles gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe hura *550*4# wamukire mohoro thimu-ini yaku utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu keri tugekira mask hindi ciothe gatatu waigwa ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19 ni tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19 mweri uyu wa Januari na wa keri niguo gwagwasha mufira wa magoro igothandana bururi-ini wa Cameroon na nĩ ngwacia Africa Cup of Nations mabũrũri 24 makiumbuthũrana ta Cameroon, Algeria, Nigeria, Senegal, Misri, Ghana na mangĩ maingĩ nĩ kwambĩrĩria Jumapili ĩno ya tariki 9 hihi no ũgũcaina gatagatĩ ka njamba ici nditũ Sadio Mane, Mohamed Salah, Aubameyang, Alex Iwobi na Riyad Mahrez wirorere mbatano ici 52 live and free thĩinĩ wa K24 plus app na K24 TV ugukirihira kugeneke riria mwago uyu wa mufira we live and free kivombe chatifuka wi muhuri biashara utumagiro utungata uriku kwa marihi kuma kuri customers aku tumagira M-Pesa till paybill kana pochi la biashara na wahota kuihotanira iheo kuma Safaricom kumenya maigi ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muigi kameme kayuka muigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiria na riu no twamukire wega Daragwa 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni K24 plus app Betekacia Africa Cup of Nations irambĩrĩria kiumia tariki 9 Januari kũrĩa bũrũri wa Cameroon wirorere mĩbira ĩno yothe 52 thĩinĩ wa K24 plus app for free kwĩgĩra na K24 plus app download kuma Google Play Store kana Apple App Store ningĩ no wirorere mĩbira 22 thĩinĩ wa K24 TV